Ni mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kambuni ĩno ya kwendia mũtu mwena wa maĩ mahiũ Naivasha kaunti ya Nakuru. Ona akorwo kwa ihinda rĩrĩ mena mbembe cia gũthĩa, marauga kwĩna mũtino ũkũrĩire Akenya maitho. Ene ithe ici marauga thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, Akenya maya gũkorwo hatĩka-inĩ ya kwaga mũtu tondũ kũrĩa mbembe nyingĩ ciumaga nĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ta Tanzania na Uganda, kũrĩa mĩhaka kũmwe nĩ mĩhinge, koguo kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na mbembe ingĩ cia gũthĩa. Kwa hivyo serikali ijiandae kujua ya kwamba hakuna mahindi ambayo iko kwa masto, mahindi ya kutosha. Kwa sababu ile mahindi ambayo tulikuwa tunanunua ya Uganda iko na high aflatoxin. Mahindi ambayo ilikuwa imetoka upande wa Meru, Embu iko na high aflatoxin. Kwa hivyo ile mahindi watu walikuwa wanakula hii ya Rift Valley ambayo haikuwa na aflatoxin tayari imeisha. Oho marauga matereba mena ihinda rĩritũ kũgĩra mbembe mabũrũri marĩa mĩhaka ĩtarĩ mĩhinge tondũ matiretĩkĩrio kũgĩra mataninĩte thikũ 14 nĩ ũndũ wa mawatho ma andũ gũikara keheri-inĩ mũndũ ũmwe mabũrũri ma nanja. Kwa sababu driver akitoka hapa aende Tanzania, akishafika huko atapakia mzigo arudi. Akifika hapa Kenya, serikali imeweka sheria yetu ya Kenya kwamba lazima driver akae for 14 days kabla hajarudi kupigiwa passport ingine kuingia. Na hapa nikileta gari moja na hiyo ingine iende wakiwa driver wawili for 2 weeks, itakuwa hata hiyo ni ya siku moja. Wakati ugonjwa ilileta shida, tukua madereva wawili, tukaagana, mmoja awe wa ground, mmoja awe hapa ndani, ili wakati anafikisha gari hapa kwa gate tunaipulizia dawa na mimi naingiza huku ndani. Hatutaki mtu atoke kule nje alete maradhi ingine hapa ndani. Kĩha kĩao nĩ atĩ nĩ maigĩte mawatho marĩa mothe marendekana ta gwĩthamba moko na mũndũ auma na nja ya Kenya agaikara keheri-inĩ thikũ 14, no na kũrĩ ũguo marauga matingĩhota gũkorwo na matereba maingĩ ma kũgĩraga mbembe na nja. Tulionelea tu kukaa huku ndani, tuwe na chakula zetu huku ndani, ndio saa tukitengenezea huku ndani, atukubalishi mtu atoke huku nje atuletee kitu. So ukiwa kwa nyumba utahitaji kukula, na bila chakula unaweza kuwa na pesa na ukosa chakula. So sisi tunaonelea ni vizuri tushikilie pande hiyo, tunasigatia kupea wananchi chakula, tukisiaga na tunauza. Rĩendekithia rĩrĩa rĩrĩ ho nĩ kũruta mbembe iria ciothe ciigĩtwo thĩinĩ wa makũmbĩ ma NCPB nĩguo kũhũnia Akenya. Kwa sababu yale mahindi tuko nayo hapa ndani yataisha. Hili janga wakionelea linaendelea, ni lazima tutaomba serikali waweze kututolea ile chakula ile mahindi ambayo wameweka kwa National Cereal and Produce Board, wagawie mafactories za unga, wauzie ili waendelee kusiagia wananchi unga. Marauga atĩ kuona andũ aingĩ maraikara mĩciĩ kwaya gũkorwo na ng'aragu angĩkorwo gũtigũkorwo na mbembe njiganu cia gũthĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.